Thenge muno makiria haria hothe ungikorwo ri guku ni kwa Mzalendo TV ni rucini rungi rwega na muthenya wa Friday geto mwiruri John Mo na ndakira mugeni wakwa ni akirike gukorwo akigira niguo tukorwo tukirora maundu uria maragithie na mbere guku bururi-ini. Mugeni wakwa kwana atia ara kamera iria ukorwo ukigeithia mwiroreri wa Mzalendo TV niguo tukorwo tugithie na mbere gucini ureona hari uguo ndona mundu hiana tani niguo kwana atia ni ndi mwega reke tukumenya niguo tukorwo tugithie na mbere. Njitagwo Joseph Karanja na ndikire mu biashara wa Nairobi ino niguo ndilaga na maguta athi undu ungi mwatu twarithia atia no turageria tondu riu no muhaka andu meyumirerie athi undu ungi maundu uria matariire matire twara riu no matindikire niguo hena hindi mundu gwitwo Karanja wiriga guka thiini wa gikaro giki no kiwa muturire no guthie na mbere na kuritohana ni ma uria wagitwirire ri ndiakimenya kana ukiratha wakirathite muturire urituhite muno makiria acha no kurora maundu uria mahiana na ukakihariria tondu ri ona mbura igithie kura andu ni monaga matu niguo na ungiona maundu matirathie wega ri no muhaka ukebanga ini ukiwa gwibanga no muhaka ukorwo wibangite mbere no ugwibanga na njira hana atia to ukirora riu uria maundu maria me hakuhi nawe na muno gwithikiriria no ni tukwenda ningi tugathikagiriria nginya riera-ini tondu mwathani no ake no aragituteithia niguo he maundu riu ndarora ngathiti na ndona haha headline ino haha ino ya Daily Nation ya muratheri no agwetete maundu ma megie ungumania na maundu megie KEMSA gucintwo na riri hau kabere na matirathira na riu ugeciria ukeira atiri mundu no aikare no mutindanie na mundu ta riu tutindanie nawe muthenya mundu na he kaundu ngoragwo ngiigua no ndirahota gugataura ngenda kwiruta ati ni tukorwo twi sensitive na maundu niguo no tugicoka kwaria uhoro wa kwibanga Ngai no akoragwo akiruta wira wake na njira cia thiini muno no gakorwo ni urasense riu ndeuragia atiri ngeuria riu tondu andu ni marariririo ri no gutuike uguo kurerwo nima na no kaigua ni ura suspect nduraiganira na waikaranga undu wacoka waumirira ri riu ukeira ai kai undu no uria ndaiguaga na ngwiciria tugicoka tungithii uguo na tuhote kumenya na kwiruta guthikagiriria thiini ona maundu maingi no magire niguo tondu ni ukuhota kumenya nginya mundu utari mwega ni ukuhota kumenya andu aria mokite gukuhenia na riu ugagikorwo wibangite mahinda magicoka guka niguo ta riu kwibanga no muhaka kwibanga ukimaanisha kana ukiwa horo igi kwibanga ni kwibanga na njira hana atia kwibanga ni kumenya atiriri ni mwenyewe hiano na haria ndi hahiano no maundu maya ti ndiraiganira riu koguo kiria kingi ngihota gwika ri nyambiririe gucokaniriria nigetha hindi ya nguhota kuruga hori ngoro ndiho niguo maundu magicoka kumira moru ri nie ni njeherete ho niguo na kwibanga ni kwa njira nyingi tariu hindi atene he hindi kwari kugie ngaragu koro ngaragu ya 84 na riu ri undu umwe kana maundu meri maga point makonereria kundu guku ri ona kaga kura mbura ri gutikurikiriria wega niguo na kwaga kura ri tugeka ati tugeka ati riu akiambiria kumenya kungithii kwage na mugiku ni amenyaga mahandaga irio cia guikara nginya hindi ya una ugakora kuri ona ngwaci ku kuri ona mianga
nginya hende ya ngaragu no urithie ukamatha ugakora kindu ngiria riu uguo niguo kuno gwibanga kuhaririria ni undu wa matuko maria nendere na nguciria wa Mukenya haria hothe agikorwo agitwirorera gwa kahinda gaka otoguo agikorwo ukiuga horo igie kwibanga na igorwo agibanga mahinda kwa mahinda na ngoria kugiuka maundu moru ri akorwo ene ebangite mundu tariu mundu mugi ni hotaga kwibanga no kona uria maundu marathi matikumirira wega koguo ni tugarurire na tukugarurira ni undu nigetha twike tubange uria maya magituika riu ni mathuka piu ni tugukorwo handu hega na Kenya riu ri Kenya twina undu twagirirwo gukorwo tugiciria maundu uria marathi matirathi wega no nigetha tugarurire ri kana matuko macio membere hanini tukorwo na maisha mega ri tugwika atia na no twikire riu tuoe maundu maria turamenya tuhande mbegu ya rucio umuthi mibango-ini nigetha wa identify ni ki kirarehe thina okorwo ni utongoria wambiririe kumenya riu ri and it is very sad leaders aitu othe matuikite ni suspect othe nekwirwo nene othe no githianga mbere hanini tari ungithikiriria nginya aya maracaria chief justice mama thikiriria hari otunyamu tumaundu turamarumirira na jaji agirirwo gukorwo mundu mutheru niguo mundu tari na kaucukio ro wothe kana tumitugo ndirathikagiriria ongi akire na maratathi ndirenda gukingirira hau yatho mangite no amuthikiria reasoning yake ri ndiroka haya tigara nacio ukucoke uke kuri anene angi aya mayurite ngathiti ni tondu nacio ngathiti cia gitwe cio no anene othe ni suspect niguo othe ni suspect ngirariega mona gatariega ni oru riu twina majukumu no ningi wega ni ati uhe ungiambiria na maisha maku we kiumbe niguo wibange na ndugetikirie ngi kana nyamu njuru ucio ndireti umuthi yuma kwibanga mundu ebange wingi ungibanga ri uthondeke haku hari uri no coke wikire meciria-ini ati ndigwitikiria kindu kiuru kitonye uguthii uguciriria ndwariega ucoke ukagia murata umwe mwega mugatwara nangi hagoka ungi wa gatatu niguo urona atiriri ona ni ri ndiraigua kuhorera tangania na ngania acio no tutwarana agoka wa gatatu niguo mugathi mwe ngurubu enenehete ya ndwega wanyita riu mugathi muikitie uria mai matheru mokaga maikitie mai maria mena giko uguo riu ni muguthi mwibangite na muthondeke kiundu kiega ni mugota gucenjia no ta riu twatuika ati waigua mururumo wa mai nawe uthi utonye kuo ri o mitugo miuru na waganu na wici na ungumania tari no ndukagia thayo ngoro ndukaiganira na ndugatire guteithika aca riu koguo mubango mwega ndwihota gucenjia maundu mothe hamwe ni we wambiririe na haki turaragia na andu angi ngamera atiriri no ni handu twathiite tukambiria kwaria na andu kaigua andu nie matienjiraga undu niona ndiceragirwo riu ni andu ni mandekereirie ngimuria atiriri toko ni wehandiire kaiava mundu atukuingira agatheco mundu atukuingira agatheco mundu akwariria ukamuruma kana ukamunyarara kana ukamu nduramu welcome ndurako accommodate iu andu matingigiuka hakuhi nawe hau niguo no nyita wahana ta migua ni wahana ta wihandiire migua ngaguthiururuka no riu opposite yo uguo niguo ni
uthondeke haku ina karuimbo kega na ngoro yaku uithondekere niguo hari uri ni ukuna murato mwe wendo guo ucoke ugie no ngi uguo uguthi mutheretie no iyo no njira imwe ya kwibanga tono nawe watuika mundu mwega kamenya ndukaga uteithio ndungiaga mundu wa gusupport niguo hasha ona nyoni ona njui na ndu ciothe they support you okay ni nature no kwibanga kwega ni kwa ngoro koguo we kiroko giki kia rucine mundu gwitwo Karanja ukianira mwiroreri witu urahamwe na wega kwibanga no muturire wake ukorwo thina maundu tondu uria mahiana ri no muhaka urore niki wina kio hau wibange na ungikihuthira atia tondu wa ni gulika ukenjira wajete tomoka mundu andikwo wira ni asha riu hindi itu ri indi itu na noguo kuhiana ni ndoragia mundu ungi ndiramuria kana noguo kuhiana ati ugithie kwaniko wira no mwaka ukorwo nyitetwo guoko ni mundu magwa godfather riu taithu tukiaga godfather nduri na mundu wanyu handu ati mundu gutwara wira riu ugwikate ugakinya hano kauga macio mawira ri reke njike uria ndirahota haha niguo nduti uria nguhota nditeithie haha no kambiriria kuhurahuria kahurahuria tu kera mwathani ndona cio muthi ni ndaiganira niguo kahurahuria tono ndukina mundu wanyu nima wahurahuria nake mwathani athia aguteithitie ukona cio muthi thutha wa kiumia kimwe ukona cio muthi na cia kuiga tunini uguo no hale coka haumire mundu auge atiriri na ng'ani ange igo haha no arute wira mwega ugagitwo kana ukonererio ugathie riu wambirie kwiyaka niguo no aikara ati nie ndiri mundu witu no guthira no kuninoka na aria mena andu ao ri ni magirie guteithania tu no ucio wanyu ehera yo nayo thi gwetereire ikumithie ekonine andu kana makione andu magwicicokaniriria we wi haha uria nake ugutigirwo atugaire nithu tugucigaya akiraga andu atiriri niguo ithu tuguku Nairobi tukiraga rucini ugathie gucaria mbeca niguo no kwina andu mokiraga na mbeca magoka nacio Nairobi coke ringi itukagia rucini gucaria mbeca twathie gucaria mbeca no kwina andu angi mena mbeca mokira rucini makoya mbeca icio magoka nacio Nairobi icio nicio tuinukaga nacio kauri ndeciria ndeciria karuta kau mwiroreri ati kwina andu mokagia na mbeca aria ke magithi gucaria mbeca ri hena mundu rogia na mbeca agaturehera aoka tukagaya na icio oine nguinuka na mbeca cio korwo ciumite ku kuri andu aria marehire kana gira producer kwa mundu gwetwo Megie Njuragano agitheka kaundu kau gwicio nake ne kamugutie tondu ni mathukagia rucini tugacaria mbeca na kwina andu maroka na mbeca yona tungicemania rucini ngira ni hinathie gucaria na hena ungi wakua oke nacio tukacigayana thengi muno makiria mwiroreri haria hothe ugikorwo tukina mundu gwitwo Joseph Njenga no tukina mundu gwitwo Karanja no tukina kiroko kia umuthi na muthenya wa umuthi muno makiria maundu maria twekorwo tukiariria na maria uragikorwo gifundithio ni mundu gwitwo Karanja ni maundu megie kwibanga wibange na njira no twagi kugwetera njira citiganite iria ciagirwo gukorwo gibanga nacio niguo muturire waku ri ukorwo githii na mbere he bata muno kwibanga na hindi rio rikora nduri no ndureciria weturie maruo hoe angiko kwina thina na nduramenya urihonera ku kana uriumirira ha challenge ire nene ni ya kumenya number 1 umenye ni makwina thina na haha tiho njiganire ngoro yakwa ndiraiganira ndi haha gwika atia
na ndihota kuruga haria tondu ndi na mathagu kana ndi na mundu uranyitirira kana ki haha ri ngukinya ha kana ngwinyitirira ki ngwigucie na ki hau ni kuibanga kwambagiriria uhamba wa examine weaknesses ciaku ucoke umenye niguo ndi na maundu maria andu aingi menamo no niki ingihota gwika ona mundu akiuga gambu na akaiguo yo no njire mwe ya gwibanga akire guo yendo igana mana ugambu makaiguo mundu agateithika ya niguo nima akire undu yo agara mundu gwetwo mwiro John Mo agioka rucini agathanda nima ne guteithika riu ri riu andu aingi muno makoretwo mena tumaundu tuingi turamahinyiriria no maumira ona okorwo ni TV kana radio mundu agateithika niguo wahota kwiyaria wahota kwi present ona he mundu tariu ugakorwo na andu mokite gucaria wira haha ukera andu atiriri ni ndi na wira no ningire okirai munganie mahuti ma meguku o hau uguo ukona umwe uraruta wira makirie more ugwiciragia niguo riu ukamwira yuke ni kwitangatha ni kwiheana niguo nwanyita uteithio urio guku niguo kiria wina kio gia gwika ika niguo na weka wega gacira no gekuhinguka nima wahota gukorwo nduri na resources mbeca kana andu kana inu kana arata no maundu maku ma umundu niguo magakorwo ni very important resources ni maundu marendekana ni andu aingi muno wina no kaundu no korwo tu he mundu ukagira rucini akibanga hau ni akaina na he mundu ungi uramuthikiriria anema niguo we are gifted differently anema ona kwina andu ringi na ringi ona mundu aragithie ngina YouTube live rucini tene na no gwibanga tondu hena andu mamwirorera na riria agibanga uguo na njira ya YouTube ri andu riria mathi na mbere kumwirorera ri no mwisho wa mweri ri akorwo akiamukira kindu kuma kuri no njira mwe ya gwibanga tariu he rwimbo nyendete muno hindi mwangingira mutandao ngiro-ina wega muno rwa tenzi wa ma stenzi za rohoni daina ri oinete atia ina kamera muri riu mundu akihurira thimu akinjira atiri rwimbo ruinire ri no nyende unyonie nikuo tuine nawe ngimwira welcome ayo kanga kimwe niyo itake na thina riu kakora nake ndaracoka agathie kerongi riu tugacoka tukena kuruina riu twi hamwe ugakora riu ni kaundu progressive karathie gaciarite kangi uguo no nyende kumenya rwimbo ru rwetagwo atia tukiri ondugu niguo ndi kwira tukiraga andu angi nayo no njira imwe ya gwibanga eni but kwivanga kuori I think tukiruto ri nitweragwo you must have a plan na plan iyo niyo riu kwivanga ego plan ri ona gukira ugithii gukoma waini ni urevanga ngokira thaa cigana na ndokira ngeko ninge rucio ningenda kuhingia undu fulani ngambiriria kwivanga to muhaka ukorwo wiritwo ni mundu as long as you are alive he nondu meciria maku onaria manyuaga aria mathiaga kuhingura kuruta roko rucini makorwo mabangite still a plan but plan iyo ri ni ya guguteithia ni ya gute you can even plan not to no uge atiriri rucio ndigeka undu ndirenda kwaria na mundu ona ndirenda atia and it is still a plan but kwivanga ni undu wa guthii na mbere then it is very important to be positive na kwi understand
ukamenya your weaknesses na your strengths and what is available for you. Kuringana hare urenda very important. Thank you muno makiria mwirori ni maundu megie gwibanga tukina mundu gwitwo Karanja na mundu gwitwo Karanja tukirikirie muno makiria haigie maundu maria magikoretwo magithie na mbere muno makiria thini wa family njuragano ni koretwo ikiingiha muno makiria watuika andu ni magithie na mbere na gukiria thina matikiri na mbeca andu magakorwo mari akuragana ona gutuika hane hakiona thini wa gathiti itu hena mutumia wake uragite etagwo Jane Muthoni wake uragite muthuru wake hau kabere nondu wa ukikorwo akimwikwira gukorwo ari na ndogo ya kiwendo na kaitu kanini kana mwitu wa kiruta wira wa M-Pesa kule mwena wa Kĩrĩa-inĩ na maundu ma megie andu kwa gukorwo makiaminia na thini wa kihiko muno makiria mahindini maya gutari na mbeca corona iri okuo ni maongererekete muno makiria. It's very unfortunate ndu wake hamuno ukora muno ni arora ori ungi ungimenya uria thi injari no ucoke wecirie ta ati urani na mundu niguo ndu wa maundu maria marekika ona urateithika ku tunge atiriri kwanza maisha ma mundu ni moru muno niguo muoyo wa mundu niwajikana ciana cia Adam Kaini na Abel Kaini agiciria urage muru wa nyina nigetha we atigwo atagikari onake atagikari ndaikarire kwao arugirwo agithira kuguo tone njigua ringi ati Kaini ni ahitokaga utuku no riu wi Adamu atigirwo atari na mwana tondu umwe ni akiuragwo nake ungi ni urura ni arumwo ni athii rikuo riu uyu woraga mundu ri ni akiuraga uria no nake ri ndekenerera kiria giatuma amurage ndekenerera rikuo is a double loss hatiri bata rikuo thini njarie muno maundu maingi muno rikuo na hatiri undu mweru waigua ni wanoga ri you know you breathe na uthie na mbere na maundu maku nima yes tigere no ukorwo ugiciria ati ni kweheria ureheria na uramweheria na we wehere wehereti niguo tondu you are not the other one is not there neither are you mwatiga hano house space riu tariu ciana ciatigwo guo nima there is no need ona aria maroragana the world is so wide maundu ni maingi muno maririe na gucuthiriria next ugukora mutumia utari na muthuri ukore muthuri utari na mutumia kiria kiragutura muno no kirige ati nginya weheragia uri ungi easy just block your mind assume there is nobody ona assume ni akuire ndukamurage we mweherie mutu atiriri ni eherire ndariho no ndukamurage breathe in breathe out no thie na mbere na maundu maku niguo tigana na mundu wa Ngai athie kuria guthie mundu ni athiaga akagaruruka agacoka no kunina mundu number one wahitiria mwathani na ona tutana kinya ugatuika ni twajanjwo we mwenyewe hau watigwo handu empty tondu nawe ndugukorwo we hau either ona we hithe atia ngoro yaku nendo igana marathi makera mundu ni wamenye ni undu uyu tuire uthinitie ngani ari na ni ndoragia na ndigitwo uria ngwika ni undu ucio unjeherere undu ucio ndugutigaga you see Henry aworaga mundu ni wamweheria ona we ni weyeheria hau murari mwi hamwe mutekuiguithania ndungihacoka no rionaga tari ho hari hega
uri onaga anga ona kabari hindi twahitanagia nake nema ukira that emptiness na kuigua utariho hatiri bata the world is so wide na ndo guthii gucaria uhoro we ukuoyo maitho maku rore na hau niguo wone mundu we wiki wone mutumia single urarira ciana ciake nema join group weo join bachelors area matari and they're there kwina angi matigirwo kwina angi matari magea nema mekwenji yes and you continue no guthii na ari no guthii hanu ta haha uguo ne mundu ari o hau na mwendane no riongi tigana nake niguo tondu na mathaa maitu ta magĩkorwo magĩtiriha no nyende ũrore kamera ĩrĩa ũkorwo ũkĩanĩria na mwĩroreri ũrĩa ũratũrora gwa kahinda gaka ũrĩa ũratũrora akĩrĩ nja nginya nja wa bũrũri tondũ gwa kahinda gaka nĩtwakĩrorerwo nginya nja wa bũrũri nĩguo tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ngwĩciria maundu macio twaria rĩ kwanza ngicoka haha he uhoro wa kuninana rĩ tondu nĩ ũingĩhĩte nĩguo andu magirwo just to you know kugeria ku expand ku broaden your minds na uigue ruo rũu ũraigua rĩ it's not a finality na no undu toyo undu niguo hena undu ungimenya ugie thayo makiria niguo to muhaka unine mundu uhoro wa kunina ta andu mambe meherie meciria-ini is not even an option niguo ni uikare kuraihu muno caria njira ati tondu haha ni haturari haha ndorete ri mwena uyu ungi kwina njira ingi na no ukuona njira number 2 uhoro wa kuibanga wewe wiki kana na group yanyu kana family ni murore uria maundu manyu marathi nigetha muona maundu matirathi wega take your time rorai maundu marathukira ha nigetha mucarie weaknesses cianyu niguo na strengths cianyu mumenye mukuhuthira atia strengths cianyu nema kurugamia kaundu no kone kanini gakuraga mutigakue ngoro no ningi hakorwo no undu murarutira wega and there is hope we will make it. Thank you. Ndakena muno makiria mundu ogwetwo Karanja ni undu wa gukorwo gikinya thiini wa giikaro giki ageithia andu eri atatu tucomoke. Ni ndigo gukenda kugeithia andu aratakwa aria hothe mari andu gatiga riri akristiano wa kanitha wa Spring of the Living Water Church kule mwena wa Rungai ni mendete muno makiria mugeitheke andu a Ngai niguo haria hothe muri na Ngai akire mwega tuyuthii na mbere tuyumiriirie no tuguteithika niguo mutikae kuona ta hena undu muture no guthi na mbere na uria kwagiriire Ngai ari mwena witu niguo na maundu maritu hari ona mubango mwega niguo koguo andu othe makigeithike kuria guothe muri andu a Mzalendo. Thank you. Mugie muthenya mwega na kiumia kiega. Thank you muno makiria mwirore hari hothe ugikorwo ri guko ni kwa Mzalendo TV tukiamba guikiria gakioka no guthie na mbere na gukenerera tabarira tukuhariire guko kwa Mzalendo TV ritwa riakwa ni mwirore John Motuma na mundu gwetwo Joseph Karanja koguo hari hothe ugikorwo ri thie na mbere na gukenerera tabarira citu. Thank you muno makiria.